Rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na kũhĩhĩrĩria guothe bũrũri-inĩ. Aigithia thĩinĩ wa SACCOS nĩ makaĩire thirikari ĩtigĩrĩre nĩ kwagĩa na kambĩini ya ũgwata ithurano cia thayũ kuona ũteti mũru nĩ ũhagũraga ũtonga wa bũrũri. Tũrenda kampeni ya thayũ, tũrenda ithurano cia thayũ nĩgetha biacara citũ cirũgame wega. Makĩaria mũcemanio-inĩ wao wa o mwaka, amemba a Amar Sacco morotete atĩ ũteti nĩ kĩmwe kĩhagũraga ũtonga wa bũrũri na kũrĩrithia aigithia. Na hoe amemba aitũ a bũrũri wa Kenya, ithurano igũka na ithire, na mweri wa ĩnana rĩ, tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere. Koguo no njũrie mũndũ o wothe ũhoro wa irumi, kũruma mũndũ ũrĩa ũngĩ, gũcogotha mũndũ ũrĩa ũngĩ, andũ metĩkĩre kũmenya ũtonga ũrĩa twĩnaguo wa bũrũri nĩ witũ, na wathũka waharagana, no ithuĩ tũkũharagana. Na kuona mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũrarĩ na moritũ maingĩ mũno harĩ aigithia arĩa marahutirio makĩhoya thirikari kũmahe ngombo cia naihenya nĩguo macokererie mĩtũrĩre yao. Hĩndĩ ya andũ ethĩ na atumia matuĩka empowered kana manyitĩrĩrwo, bũrũri witũ nĩ ũgũkũra na economy ya bũrũri witũ nĩ ĩgũkũra. Na no twende kũhoya thirikari ĩtĩkĩre ĩgĩthondeka budget thĩinĩ wa mwaka ĩgatenga kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩkoragwo gĩkĩgaĩrwo SACCOS, tũkĩririkanaga atĩ ona SACCO nyingĩ ihutĩtio nĩ COVID-19. Thirikari nĩ yũĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na lockdown nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo matekũhota kũigĩrĩra nginya irio cia o mũthenya thĩinĩ wa metha-inĩ. Na kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ atumia makoretwo makĩnyitanĩra harĩ kũruta mbeca cia gwĩkũria makahe mũndũ ũmwe, no rĩu nĩ matiganĩirie merry-go round na makagarũrũkĩra ũigithia wa SACCOS. Ndĩramera ona kaba ũreke mbeca ciaku ciagĩrwo, na harĩa hega mũno nĩ atĩ ona ndũrabatara gũthiĩ ama SACCO, ona ndũrabatara kũhũthĩra ciringi icio twendio ũgĩtũma mbeca na M-Pesa, maroka harĩa ũrĩ hau ũikarĩte. Tumesaidika hata kama makanisa tumekuwa tukikuja tunapewa loan ya kufanya nayo mradi za kanisa, na pia washirika pia wamekuwa wakidevelop kivyao katika maendeleo ya kanisa, na hata mimi kwanza kabisa nikiwa mstari wa mbele nimechukua loan kwa sababu ya personal development, ambayo nashukuru sana Ama Sacco. Mũingĩ ũkĩũrio wĩtĩkĩre kũigithia amu mũthithũ ndũbuthaga. Ona twĩ thĩ ũguo nĩ tũrahotire gũ perform wega na tũrahota kũhe dividend ya 3.3 kwĩ customer aitũ, na tũrahota kũheana ona ya shares ya 3%, ciringi 3 he igana, nĩgetha customer aitũ tũhote kũmakũria na tondũ o mwaka ithuĩ hatirĩ hĩndĩ mwaka tũtarĩ twahota kũhe customer aitũ dividend. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngũrũrĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metũmi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.